Gwa kahinda ka mweri ũmwe, mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, Kirinyaga, Nyeri na Nyandarua makoretwo makĩagagio nĩ mbatũni ya ekinaĩ ana arĩa nĩ arũme atatũ na mũtumia ũmwe arĩa makoretwo magĩtongoria rũrenda rwa kũnyitana mĩgwate. Gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, ciĩko ici cikoretwo igĩtabanĩrio barabara-inĩ ya kuma Murang'a gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ, na arĩa manekora moko-inĩ ma mbatũni ĩno matigagwo na hathara nene thutha wa gwathwo mahũrĩre arata ao thimũ matũmĩrwo mbeca, gũkũ ũkĩheo mĩkana ya kũragwo wona warega. Ngĩambĩrĩria kũhũrwo, ngĩragwo nĩ ndĩrarega kũruta mbeca kũrĩha. Ngĩmera ĩhĩ rĩu niĩ rĩ, gũtirĩ mbeca ndegete kũruta. Ndagĩka ta ĩyo ngĩigua hũrĩtwo makobi maingĩ mũno kĩongo na ngĩrwo njikare thĩ, ngĩikarithio thĩ ngari-inĩ. Ngĩcoka ngĩohwo maitho, ngĩ blindfoldwo na ngĩohwo moko na mũkwa. Rũgano rwao othe rwa ũrĩa waingĩra ngari-inĩ ĩno ũkoraga arũme atatũ na mũirĩtu ũmwe nĩ rũhanaine na ũrĩa wohagwo maitho na moko na marĩkia gũkũiywo ũgatiganĩrio kũndũ kũraya na kũrĩa megũkũrutĩte. Nĩ arũgamire na mũrango wa thutha ũkĩhingũrwo, ngĩkora mwanake ũmwe akiuma akĩnyita na hinya na ũngĩ arĩ thĩiniĩ anyitĩte magathĩ maraihu manore ma ta inji 8 ũguo. Maranjitire na maranjoha maitho na moko, macoka marandekia thĩ wa gĩtĩ. Thutha wa kũndekia thĩ wa gĩtĩ mathi makĩnjĩraga nĩ marenda mbeca 300,000, no korwo ndirĩ nacio menye ũrĩa ngwĩka tondũ mũtũrĩre wakwa wĩ hatĩka-inĩ. Kuma tũmũrĩke makaya maya, maabithaa borithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri makoretwo magĩethana na mbatũni ĩno, no mũthenya wa ira ciao 40 irakinya. Makĩnjĩra no nginya mbeca iria marenda cihinge. Makĩnjĩra thimũ ĩno yaku ĩna andũ aingĩ mũno, so no nginya ũmahũrĩre thimũ magũtũmĩre mbeca. Rĩu ngorio rĩtwa rĩa mũndũ ngaheana. Wona ndaheana rĩ, yaingĩra makanengera. Hĩndĩ ĩyo nĩ makoretwo manjohora guoko kũmwe, makanengera ngaria na mũndũ ũcio, na no nderĩtwo ndikauge ndĩ thĩna-inĩ. Kũrĩ ndahũrĩire o magĩkĩnjĩra matirĩ, no arĩa maheire, harĩ ũmwe waheire 20, ũngĩ nake 20, na harĩ waheire 10, ũcio ũngĩ akĩhe 50. Mwena wa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a, ekwĩrwo aya mararĩ na ngari ĩno KCA 376M Toyota Premio na ĩrarĩ na ekwĩrwo atatũ, gũkĩrĩkana marathiaga kaunti-inĩ ya Nyandarua gũtabania ciĩko ta ici. Mwĩkũĩrwo wa mbere nĩ David Kinyua kuma Rũiriĩ mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, no aikaraga taũni-inĩ ya Kĩamwangi kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwĩkũĩrwo wa kerĩ nĩ Jane Wanjirũ kuma Kĩrwara Gatanga kaunti ya Murang'a, no aikaraga taũni ya Gatũndũ. Mwĩkũĩrwo wa gatatũ nĩ Isaac Mwangi kuma Kĩrĩmara Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ, no aikaraga Gĩthũrai gĩa 44, na wa mũico nĩ Moses Maina kuma Karĩmba kaunti-inĩ ya Meru, no ũcio aranyitĩirwo hakuhĩ na taũni ya Keno na ngari KBR 196A Toyota NZD. Kũnyitwo kwao gwĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a Josephat Kinyua, ũrĩa ũrĩtie mũndũ wothe wanekora moko-inĩ ma ekinaĩ aya eyumĩrie amu matanyĩte gũkinyio igoti-inĩ rĩa kĩgumo. Hena ngari igĩrĩ icio mũkwĩragwo na gĩthũngũ, hena mĩkanda, hena mĩcinga ya gwĩthondeka, mũcinga wa gwĩthondekera, na rũrigi rũu nĩruo ndĩreta mũkanda rũu rwa gwĩka atĩ, na itambaya cia kũmacũ mũndũ nĩgetha ndakahote kuga mbu rĩrĩa anyitwo mateka. Mbeca already nĩ maiyĩte kahinda keho gathiru, thutha wa gũ transfer mbeca kuma kwĩ M-Pesa magatwara thimũ ciao, ingĩ magakoba rũni kuma kwĩ akaunti cia bengi ciao through their phones, alafu magatransfer gwĩ thimũ ciao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.